ithurano cia atongoria a arutwo cukuru ũyũ wa St. Peter's Elite irambĩrĩirie kĩroko igĩtongorio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Arutwo arĩa marahũranagĩra iturwa marahetwo ũrangĩri mũnene na magakuo ta atongoria, tondũ ũũ nĩguo atongoria a ngathĩ itiganĩte bũrũri-inĩ makuagwo na kũheo gĩtĩo. Iturwa iria irarũagĩrĩrwo nĩ gĩturwa gĩa president wa cukuru ũyũ, governor, senator na MCA. Kwa ihinda, arutwo maragarũrũka na gũtuĩka aikia a kura na kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa mũikia wa kura bũrũri-inĩ abatiĩ kũhĩtũkĩra magĩikia kura. Thutha wa mĩhang'o ya gũthurana na gũtara kura kũrĩka, ihinda rĩa kwanĩrĩra mũhotani wa gĩturwa gĩa president rĩrakinya. Melody got 356. Na mũthia mũhotani aranĩrĩrwo. The president elect of St. Peter's Elite School 2019 is none other than Melody. Melody aroya mweke wa gũcokia ngatho kumana na uhotani, guku Kevin akiheana ndumiriri ya gwitikira maumirira. I would like to thank everybody who voted for me, everybody who supported me. I love them all and thank you so much. And I, Melody Wangoi, promise to continue raising the flag of St. Peter's. I would like to thank everyone who voted me. I would like to congratulate my opponent for I know she will help the administration to raise the flag of St. Peter's. You all have chosen a good and able president to lead this school, and I would like to wish her all the best. Thank you so much, the management of the school. Thank you, my POs and clerks, for assisting me so much. We truly appreciate you. We will come back again, not to conduct an election, but to do voter education to all of you. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo kũhigia arutwo na kũmaharĩrĩria na marĩa mahanĩkaga ithurano-inĩ cia bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri.